Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mũndũ aigua rĩtwa rĩa mũgumo rĩagwetwo, kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ ma andũ aingĩ nĩ mũtĩ ũranekĩrwo magongona maingĩ, na mũno makĩria nĩ Agĩkũyũ kana rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Na rĩrĩa mũgumo rĩakorwo rĩkĩgwetwo, andũ aingĩ nĩ makoragwo na guoya mũingĩ, nĩ tondũ nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ marĩa makoragwo metĩkĩtio mangĩhanĩka thutha wa mũtĩ ũyũ hihi gũkorwo ũkĩgwa, kana mũndũ angĩgeria gũkorwo agĩtema. Nĩ kwĩrĩkanaga mũgumo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtemwo, na mũthenya wa ũmũthĩ njerete nginya kũndũ kũĩkaine ta Kĩamwangi, gũkũ nĩ kaũntĩ ya Kiambu kana Gatũndũ, na kũrĩa gũkĩrĩ na mũgumo ũmwe na ũrĩa ũkĩrĩ na ngumo nene, na ũrĩa gũkoretwo na andũ aingĩ, amwe manora na angĩ magakorwo makĩhurũka kana magĩkua thutha wa gũkorwo makĩtema mũgumo ũyũ. Na korwo hihi mũhũri wakwa wa mbica akorwo agĩkuonia mũgumo ũyũ, nĩ tũrona wanatemwo mũno mũno, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanageria gũkorwo akĩoya ngũ ici, nĩ tondũ nginya kũrĩa ũguo barabara-inĩ kũihũrĩte ngũ iria cianakorwo cigĩgĩtemwo, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanageria gũkorwo akĩhuhutia. Ona kũhana ũguo, mũgumo ũyũ wanakorwo ũkĩgwa ihonge imwe, na mũico ũrĩa toguo ũragĩkorwo ũkĩona hakĩrĩ na kĩting'i kĩnene mũno kĩrĩa kĩanakorwo gĩkĩgwa, no gũtirĩ mũndũ wanakorwo akĩgĩtema kana gũkorwo akĩoya na gũthiĩ nakĩo. Na kũringana na ndeto ĩrĩa tuonete nginyagia thaa ici, kana ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrwo nĩ atĩ hakĩrĩ na andũ amwe manageria gũkorwo magĩtema mũgumo ũyũ, hakĩrĩ na andũ manoya ngũ, no thutha wao gũkorwo makĩoya kana magĩtema mũgumo ũyũ, kana gũkorwo magĩkua ngũ ciaguo, magacoka makora na magũrũ makaga kuonekana, na angĩ magakorwo makĩhurũka, na harĩkĩrĩ ona mũndũ twerwo nĩ anahamba haha igũrũ na agĩcoka kũgwa, na thutha-inĩ ndakorirwo agĩ-survive kana agĩgĩikara. Nĩ tondũ wĩgiĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩiniĩ wa maũndũ ma Ũgĩkũyũ, nĩ gũkorwo ngĩethana na ũmwe wa athuri arĩa mohĩgĩrĩire kana moĩ mũgumo ũyũ kwa ihinda iraya, akorwo agĩtũtarĩria briefly ũhoro wĩgiĩ mũgumo ũyũ na magongona marĩa hihi mũgumo ũbataraga gũkorwo ũkĩrutĩrwo, hihi nĩ gĩkĩ gĩtũmaga andũ matigakorwo magĩota mũtĩ ũyũ. Na koguo itakũrĩa marĩgu, ngũkorwo ngĩthiĩ kwa mũthuri ũmwe agĩkorwo agĩtũhengera ũhoro wĩgiĩ mũgumo na magongona marĩa makoragwo makĩrutwo. Ndũkathiĩ ũrĩ mĩtambo, niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Wow, taugo twakwĩra mwĩroreri twĩna guka wĩ haha, tũramwĩta guka, tũkorwo tũkĩaranĩria nake atwĩre hihi okire itũra rĩrĩ mwaka ũrĩkũ, na ikarĩte ha ihinda rĩigana atĩa, acoke agĩtwĩre ũhoro wa mũgumo ũyũ. Twaigua nĩ mũgumo ũrehete maũndũ maingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ kana itũra nginya rĩrĩ, na tũrerwo mũtĩ ũyũ kana mũtĩ ũyũ wa mũgumo wagũire mwena wa bara, mũndũ ũgwĩtwo Gĩbakĩ atanakua, na akua rĩrĩa Gĩbakĩ athikagwo nĩguo mũtĩ ũcio weheragio. Koguo nĩ agũtwerethera na agĩcoke atwerethere mũtĩ hihi ũngĩkorwo nĩ wagwa rĩ, wĩhagĩrio na njĩra ĩhana atĩa, kana no kuoya ta ũrĩa tuoyaga mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ũgacoka ũgakeheria. No mbere ndaya mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Timo Castro, reke mwambe mũgeithio nĩ mũruna wakwa ũgwĩtwo Nyarari ya Mũrang'a, arabu tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. Niĩ mwĩroreri ndirĩ na maũndũ maingĩ, no kũingĩra tũkũingĩra thĩiniĩ wa interview itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ na guka witũ haha ũguo atũtarĩrie maingĩ megiĩ mũgumo, nĩ tondũ maita maingĩ rĩrĩa waigua rĩtwa mũgumo kana mũtĩ mũgumo rĩagwetwo, ngwĩciria kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ ma andũ aingĩ nĩ magongona ma Ũgĩkũyũ marĩa mekagwo. Harĩ na myths nyingĩ tweragwo tũrĩ anini ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mũgumo. Ũngĩthiũrũrũka wĩ mũirĩtu nĩ ũgũtuĩka kamwana, na no guka witũ no agũtũtarĩria atwĩre kana nĩ ũhoro wa ma kana no maũndũ ma andũ maragia ũguo. Guka witũ ngũnyite ũgeni, wambe ũgeithie mwĩroreri no twĩre marĩtwa maku na gũkũ nĩkũ kana gũkũnyitĩra. Mũrega eroreri, harĩtwa njĩtagwo Theca Wainaina, ndaciarĩirwo haha wa Gatitũ, tondũ harĩ kamũtitũ haha, harĩ mũtitũ haha he mũgumo ũyũ, na noguo haumire rĩtwa Gatitũ, na hakiuma rĩtwa rĩrĩa Gatitũ. No he kanitha ũrĩa wĩtagwo Gatitũ Palace, na nĩ kanitha wa tene mũno, koguo waumire original waumire haha. We waciarĩirwo o gũkũ? Niĩ ndaciarĩirwo haha about 100 years kuma mũgumo ũrĩ harĩa itherero harĩa mũrona kĩmũtĩ-inĩ karĩa. Kuma hau ngĩthiaga rũgongo, karima-inĩ karĩa ũtanakinya Mũgũa High School, hau tũgĩaka. Rĩu hau no ningĩ twaumire tũgĩthiĩ gĩcagi o haha ningĩ harĩa ndaciarĩirwo, rĩu ningĩ tũgĩcoka haha njikarĩaga wa mũgumo-inĩ. Koguo niĩ njiarĩirwo haha round, ndirĩ ndauma haha ndiathire Mũrang'a kana kũndũ kũngĩ. Tiga no wĩra ngiuma ngĩte na kũu nja, niĩ hakwa nĩ haha na ndirĩ ndathiĩ mũciĩ ũngĩ.
Na hĩndĩ ĩyo ũgĩciarwo mũgumo ũyũ warĩ o haha waũkorire haha? Mũgumo ũyũ nginya maitũ nginya guka maũkorire haha. Koguo ndikuona mũndũ ũyũ mĩaka ũrĩa tondũ harĩ mũtitũ kuma tene. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũyũ warĩ gũkire rĩ gũkũ. Na ti wa kũhandwo. Ti wa kũhandwo. Nĩ kamũtitũ, nĩ mũtitũ warĩ haha. Na nĩkĩo Gatito yokire rĩ kuma mũgumo-inĩ ũyũ. Harĩ mũtitũ. Nginya Gatito sublocation yumĩte o ha. Nginya Gatito Palace yumĩte o ha. Koguo rĩrĩa kwarĩ mũtitũ andũ rĩu makĩambĩrĩria gwaka rĩu makĩambĩrĩria kũrenga mĩtĩ. Mĩtĩ ĩrarĩirwo rĩu thutha. No mũtĩ ũyũ ndũrĩ wahutio. Mũtĩ ndũrĩ wahutio. Tiga nĩ hĩndĩ ndĩrakĩigua atĩ nĩ grabbed, atĩ nĩ kĩa mũndũ. No athuri nĩ mareciria nĩ maũikarĩire thĩ. Kũratuĩka nĩ ũkũirigĩrwo ũrĩa ũĩ nĩ gwake rĩ nĩarĩkiuga. Tondũ na niĩ ndiũĩ nĩ ha mũndũ. Aca. Na tũrona ũkĩrĩ haha ũguo thutha haha gwaku. Ithuĩ ona tũgĩũka gũgwetha by the way rĩ, tũkuonaga mũtĩ ũyũ ta wĩ gwaku. Aca nĩ ciaya, no gĩkĩ gĩatigĩtwo gĩa thirikari. No rĩu nĩ kĩratuĩka nĩ kĩgrabĩtwo na ma former headmen, former councillors, no nĩ tũgũkĩmenya ũhoro ũcio thutha. Tondũ rĩu nĩ gwa councillor, kwa former headmen, in future-inĩ tũrĩkĩmenya nĩ atĩa. Haya, ndĩrenda ũtwĩre hihi we ũgĩkora sorry ndiũĩ kana ngari ĩyo nĩ kũingĩra ĩraingĩra kana nĩ kũgarũrũka. No nyende ũtwĩre kuma rĩrĩa wekorire itũra rĩrĩ, mũtĩ wa mũgumo nĩ mũtĩ ũrĩa warutagĩrwo magongona nĩ Agĩkũyũ. Hihi kuma rĩrĩa wekorire haha rĩ, nĩ ũrĩ wona ta rĩngĩ andũ makĩrutĩra igongona haha? Nĩ nyonete kwete kwarĩ riũa 1956-57 hau. Na ndonire atumia kwarĩ riũa inene mũno. Na ndarĩ haha mũgũnda wa hakwa na ndakĩrĩ kĩmwana kĩnini. Kwarĩ riũa no atumia maumĩte Kĩamwangi na gũkũ Ng'ongo-inĩ na mũtĩ mũmũ nĩ mokire na ngĩona magĩkia njahĩ na mbembe gũkũ igũrũ wa mũgumo ũyũ tondũ kwarĩ kĩangazi. O hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire gũkiura. Although gũtiacokire gũkiura mbura nene akĩgĩa mũkũnga harĩa. Na koguo nĩ thutha ũcio about 3 days nĩ gwacokire gũkiura. Aya maruta igongona hĩndĩ ĩyo maruta igongona. Marĩ o haha nĩ kwaurire. Although ndĩakĩrĩ mbura nene. Kana hĩndĩ ĩno mareka igongona rĩu rĩ, mekaga igongona rĩa hihi ta rĩngĩ mbura gũthaitha Ngai mbura ĩkorwo. Na marĩ atumia no ti igongona nĩ njahĩ maikagia igũrũ gwĩtia mbura. Grains nĩ grains cia mĩthemba yothe. Koguo ta igongona rĩa gũthĩnjĩrwo. Aca. Na mbura ĩgĩcoka ĩkiura kwĩ nĩ aurire ona makiumagara kũrĩa rĩ makiugaga ngemi rĩ no kũroira. Ũguo nĩ ũndũ nyonete. Nĩ njigua Castro gũkĩrwo atĩ harĩ magongona mekagwo, athuri a Gĩkũyũ nĩ mathiaga gwĩka magongona na makĩrĩkia gwĩka igongona ũhoro ũrĩa magũthiĩte kũhoya ũgekĩka, but sijaisikia in real sense like toguo tũrerwo atumia acio nĩ mahoire na gũkiura. Mwĩroreri na tũkwĩrire gĩtũmi kĩnene gĩa tũcere gũkũ kana tũcerere guka ũyũ gũkũ nĩ thutha wa kwĩrethera ka history ka area ĩno. Hena andũ manageria kũrenga mũtĩ ũyũ, hena andũ manageria gwĩka maũndũ na maũndũ maingĩ magakĩhanĩka. Ndiũĩ kana no twerethere situation ona no twage kũmagweta marĩtwa, ũtwerethere hihi mũtĩ ũyũ rĩ ũreheire andũ calamity ĩhana atĩa, ta rĩngĩ mũndũ ũrageria gũtema na solution ta rĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩ. Nĩ nyonete he mũthuri wenjagĩra mũtĩ o haha andĩkĩtwo nĩ cibũ. Cibũ ĩtagwo Tani. Na unfortunately rĩ mũthuri ũcio rĩ ndakĩrĩ atĩ ndathire na mbere nĩ akanirio nĩ athuri na the long run tondũ nĩ atemereire mũthuri ũcio na nĩaraikarire na nĩaracokera ara disappear. Rĩu arethwo kũndũ guothe kũra ũguo arorire ũguo ndarĩ parĩte na ndarĩ aronekana. Nĩ orire na akĩũra.
mwake jadi gakigweta marĩtwa Ĩĩ. yorire Kamagwete, na andũ a gũkũ nĩ marakĩmenya no ya nigetha tarĩngĩ family yao tarĩngĩ matigatuĩke traumatized nĩ uramenya ũndũ ta ũcio nĩ ũkaga ũgeka atĩ apart from mũthuri na he mũthuri ũngĩ nake wagũire rĩu mwena ũrĩa wĩna nduka nake agwanda gũtemirwo nĩ ithano na agwire na igũrũ narĩo igũrũ agĩtema nake nĩacokire nake agĩkua ndaikarire gũgagĩtuĩka no ũguo na ndarĩ handũ ahutirio no ainũka nĩacokire agĩkua koguo akwa kuma igũrũ ndarĩ handũ. aca akwĩrire ũguo gĩkĩrĩa rĩu ningĩ nĩ kuonania harĩ mũtĩ ũngĩ ũrarĩ rĩu na kũrĩa mwena ũrĩa he mũtumia watemire na agĩtemithia mbaũ icio thirikari ĩgĩũka igĩkuo tũgĩciga post mũtumia ũcio tondũ nĩagĩrĩire kana haha kana nĩgakuire immediately mũthuri mekĩte ũikĩria na itũra rĩrĩ nake akĩdisappear mũthuri wake no ndikĩo kũrĩa agĩthire tondũ ndarĩ wa gũkũ ona rĩu ũhoro ũcio mũtumia ũcio agĩcoka akĩgĩa kĩronda njiguaga atũraga na kĩronda even today tondũ ndarĩ wa gũkũ mũthigari ũrĩa wendirie mbaũ icio rĩ nake njigua athira kahũa nake ndikamũgweta rĩtwa nĩoĩkaine akinya kahũa akĩgũrũka na njiguaga sasa nĩakuire rĩu mwendia wa mbaũ icio na ũrĩa wendeirio rĩ nake tondũ nĩakĩũĩkaine rĩ onake ndagĩkoragwo arĩ o biũ. Koguo nĩ ta kuga mũgumo wanarutĩrwo ta rĩngĩ igongona kana mũgumo o wothe harĩa ũkoragwo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ-interfere naguo kũhũthĩra ngũ ciaguo kana kũũtema. Tondũ ũhoro wa igongona rĩ nĩ njiguaga nĩ wonekirwo magongona ona ithuĩ rĩu tarĩu nĩ tũrekĩra igongona rĩu wagwa na ngĩkĩra atongoria agongoni ngĩhũra division nginya Kiambu nĩ amenyire yothe na mũthenya ũrĩa Kibaki athikagwo rĩ nĩguo ndatũmĩirwo andũ nĩguo mokire ta location yothe yaiyũrĩte gũkũ tũgĩka igongona tũgĩthĩnjĩra mbũri haha na kĩrĩa twerirwo athuri a gũkũ tũgethe mũtĩ ũrĩa mũkũrũ mũno wa mũthandũkũ nĩguo gwĩka atĩ ũkwahĩhia nyama icio na tũgĩgetha kũrĩa mĩtĩ ĩgũaga mĩthandũkũ mũtĩ mũkũrũ nĩguo warehirwo haha na igongona rĩgĩkwo nĩ athuri atatũ no matũmĩtwo kuma Gatũndũ division kĩama na chairman wa Gatũndũ arĩ ho nĩo mekĩra igongona agongoni. Na ta rĩu mũndũ angĩgeria toguo ũratwĩra mũirĩtu ũcio atemire mũtĩ ũyũ na akicoka agĩtemithia mũtĩ nĩ watemithĩtie atũrĩithie mbaũ na igĩatũrwo mbaũ icio tũkĩtwara borithi rĩu borithi nĩ wacokire kwendia na ta rĩu acokire kũgĩa kĩronda rĩ hihi na gũgatuĩka hihi nĩ tondũ wa gũtemithia mũtĩ ũyũ wa mũgumo rĩ hihi igongona ta rĩngĩ angĩkĩrwo we mwenyewe rĩa kũhorohia ta rĩngĩ acoke ahone ngwĩciria no rĩgĩkwo no ndĩna kwĩ ithomo itetĩkĩtie tondũ nĩ ndĩramenya wa gĩthomo kĩrĩkũ nĩ arĩa metaga honoki na ũhonoki rĩ na ũgĩkũyũ ĩna tofauti kũhonoka nĩ njĩra ĩngĩ no kũhonoka nĩ ngoro ĩni na nĩ no ũkorwo ndĩ mũhonoku na ndĩ mũkathoreki for example ta rĩu nĩ kũrokaga Dr. Kelly arakuire araumĩte Kaikairĩ na arĩ priest ndiũra gwĩkanĩra priest agĩka atĩ nĩo macokire gũtranslate Latin yũke Gĩkũyũ nona arĩ wa Kathoreki na bado arĩmĩinire o Kathoreki ona nĩ ndĩ mũkathoreki na nĩ njũĩ ũhoro ũcio wĩho tondũ nĩ njĩkithagia mitha gũkũ gwakwa nĩ njũĩ he mabatha mano kana gũtirĩ batha gũkaga na ndĩmũrie ngĩũria ũhoro wake wa mũgumo ũyũ ona batha thũngũ ta batha mananjĩra ũhoro wa mũgumo ta batha Cunningham manoka makanjĩra mũndũ to twagĩrĩirwo atĩa kũhutio tondũ nokorwo nĩ marĩ maũndũ ta macio we hihi ta rĩngĩ mũndũ akorwo ndoĩ tondũ niĩ hakwa nĩ mabatha maingĩ mũno ndanoria no ndikũmagweta ona mũngĩenda ndĩmagweta no ndĩmagweta no reke maikare moka gũkũ ngeka atĩa ngakĩmahoya kĩrĩra nĩ tondũ ndĩ mũkathoreki ĩni tuge rĩu niĩ ndiũĩ ta rĩu ona he thukuru he mũtĩ ũngĩ ũrarĩ haha tũraũheire thukuru na rĩu thukuru ũyũ wĩtagwo Mũgo nĩ mwana mbathi ĩno yagarũkĩra matingĩira ngũ ici tondũ matiĩtĩkĩtio no mũtĩ ũngĩ
baragĩthondekwo nĩ makuire ngo iria ciarĩa mũtĩ ũrĩa warimĩte ha barabara no ici matingĩoya customary onao nĩ moĩ. Haya tuge he mũndũ ũtoĩ ũhoro wa mũtĩ ũyũ mwĩrori ũyũ na tauga ndaona haha hena andũ mahotaga gũikarĩra no niĩ ndauga we reke tũikarĩre itĩ tuge ndiũĩ piũ njoke njoye ngo ici na thiĩ ndĩciote hihi nĩgetha menye ta rĩngĩ arabu maũndũ ta rĩngĩ ta macio mahanĩke niĩ ngũmenya atĩa hihi hena maũndũ marania hĩtĩtie thahu nĩkuo nĩ ũrĩa ũramenya mũndũ ũtaramenya ndigwĩciria he thahu tondũ ndigwĩciria ũngĩũka ũteme mũtĩ ta ũyũ rĩ ũtoĩ rĩ ndũĩ no ũndũ wakorereire na ũiguaga rĩ rĩu hau nĩguo angĩkorwo hena mahĩtia tondũ rĩu nĩ ignorance yes. Koguo andũ matoĩ mĩtĩ ta rĩngĩ mũndũ angĩthiĩ aumĩte taũni athiĩ agũre mũgũnda nĩ abatiĩ akamenya nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ĩ mũgũnda wake twagũthiĩ kuoya mũtĩ oro ũguo. Haya he ka story ũgũtwĩrĩte ka ũhoro wa Kenyatta watwĩra nĩ 19K ndĩraririkanaga no cia 1966 nĩ okĩte nĩguo atwaraga foundation stone gũkũ Mũhũhũ nĩguo amĩkĩraga foundation ona kĩbaũ kĩo kwarĩ na riũa ona nĩ barabara ĩno nĩ ĩitĩtwo kĩrĩa maĩ nĩ tractor ĩgũka gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa rũkũngũ no ka tondũ arĩ na nduthi thĩ ndarĩ harĩa ũguo nduka-inĩ ĩrĩa okire nduthi mbere okire akĩrũgamia ngari akĩingĩra about 20 minutes na nĩ kũhoya hoyaga hĩndĩ ĩyo hararĩ kamũtitũ kanene no thutha-inĩ athi kũrĩa Mũhũhũ mbura yaurire nene mũno na arĩ na Mercedes yakwamire harĩa rũgongo wauma Mũhũhũ yakwama ho rĩ atigire Mercedes hau ainũkirio nĩ Land Rover ona ũngĩmũrora rĩu ona building stone ĩrĩa akĩigĩrĩra ndarĩ na jacket no akĩmĩkĩra tondũ he mbica arĩ na leather jacket koguo nĩ kwaurire mbura nene mũno. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ koguo nĩ Kenyatta nĩ oĩ haha he kanitha tondũ nĩguo makoretwo makorire nĩ oĩ ona agĩkĩikania gũkũ gwitũ. Wow, koguo mũgimo ũrĩa twĩragwo nĩguo agĩkũyũ mathiaga kũhoera kũrutĩra magongona mao nĩ ta kuga ũngĩũka na wĩtĩkio ũke ũhoere haha wĩtĩkĩtie atĩ ũndũ ũrĩa ũrenda nĩ ũkũhinga ngwĩciria no tondũ nĩ twakĩgĩire makanitha rĩ ona kanitha ta ũyũ rĩ gũtigĩtuĩkaga no Ngai ũrehete kanitha haha na ta rĩngĩ ona kanitha ta ũyũ no ũkorwo ũrehetwo tondũ nĩ wĩ hakuhĩ na kĩgongona no Ngai ũrarehire nĩguo kwĩranaga tondũ ona angĩkorwo mũtĩ ũyũ wainamĩte mwena ũyũ mwĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩona mũtĩ wainamĩte mwena ũyũ na nĩtwakuonia hau tũkĩambĩrĩria no handũ ha ũgwe mwena ũrĩa handũ hena kanitha na thitima ũragwa mwena ũyũ ũngĩ ũkegutha nĩ ũkegutha na kũrĩa ũgacoka na kũrĩa nĩ ta ũrĩa mũndũ okaga kũrenga mũtĩ makagucia na mĩkanda mwena ũcio ũngĩ ona ti kũgucia ũguo na kũrĩa guo nĩ wona ũkahũkĩire haha handũ ũguo rĩ ũkegutha na kũrĩa tũkahutie kanitha we ũcio nĩ ũndũ wa magegania mũno nĩ ũndũ wĩna kĩmako mũno ithuĩ Gen Z hamwe na andũ a rika ritũ no tũkorwo he maũndũ maingĩ mũno matũhĩtũkire by the way na no nĩ tũthomaga ũrĩa Agĩkũyũ marutaga magongona mao mũndũ wĩkĩte history nĩ akĩũĩ na ũrĩa Ngai okaga akahingia maũndũ macio hihi andũ a itũra rĩrĩ rĩ tondũ nĩ tũrakĩona mĩtĩ ĩno yothe nĩ itinangĩtio wega na gũtirĩ mũndũ weheretie mũtĩ ũyũ haha hihi for example wĩna mũtĩ gwaku wa mũgumo no weherie mũtĩ ũcio na nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩhũthĩka wone rĩu mũtĩ ũyũ tondũ wĩna ũgwati ta rĩngĩ he mwana wakwa agoka na ũndũ mũrĩe rĩ ndĩweherie mũgũnda gwakwa nĩ njiguaga kũrĩ andũ mendete ningĩ kũũkũra nĩ ũndũ nĩ ndimaya thĩrĩake nginya cibũ nginya kansũra nĩ ũrenda nĩguo akĩgweta no magĩũka rĩ ndikĩrĩ ndona magĩka ũguo no nĩ njiguaga atĩ he igongona rĩngĩrutwo ona rĩrĩ tondũ ona cibũ ũcio wakĩrehe wĩtagwo tani nĩ endaga kũũkũra rĩ ndangĩakũrire tondũ rĩu area no mwaka ĩkorwo ĩkĩmenya
andå a area yothe no rä no maka makorwo metikanä nä å ramunywo na gä tå mi nä kä tondå rä ndå ngä å ka gwaka nyå mba hau tondå wakora må tä å cio hau no wakora å rä å ngä ndå tigane naguo ndå tigane naguo tondå nä wa mä aka na mä aka ona ndigå cira nä igana makä ria 200 years ngä cireria ona makä ria we twanaigua migumo igwite ukamunyuka uguo wenyewe ta riu he mugumo iriga kugwa na guku Nyeri na mugumo wagwa ni tuigua ni urutagirwo magongona hihi igongona ta riu ria muti wa mugumo gukorwo gwito marutagwo niki githaitha Ngai tondu muti ucio ni wa igongona no ta kanitha riu ndona kanitha ndungiuka umihure ngimamora kanitha ngithi ndui nä å ru ndå no kä rä kanitha ya Ngai na nä guo andå må gä kå yå etä kä tie rä na nä warutagä ra igongona rä nä wona rä u ndå ngä geciria atä gå kä å thå kie ngwiciria å ngä kä munyå ka rä no må gaka må gä thiä må kä hoe nä kä na rä u må coke må gä tinangie ngå nä ka må kä hoe kana må kä hande å to rä a rä gå kä rä thä ka nä ndå wa må ndå kå gwagå ire no kä handwo ngä on the spot no kä rä gathä ka town niki kimi muti ucio kugwa ri bikoragwo ikimi niki hari kuringana na Ugikuyu ego ndioi kugwa kuringana no ndu hi no gukorwo ni gukura tweke gundu kirio period yake igwa he aria maugaga ni ta bad omen riria muti ucio uragwa either ni mukuru kana ki ukaigwa he undu taringi ukuhaneka na ni ugutwirite tondu riri uyu wagwa ri immediately wagwa na tukiambiriria process ri niguo ndaigua athuri nä tondå ndakä hå ragä ra ta akäari a Dr. Kiarie niguo manjäraga rä gå ngä ona kå hana å guo rä he kä å ndå gä kuoneka he kä å ndå gä kuoneka na å rä a ndacokire kuona kä bake nä guo akuire koguo na må thenya å rä a twekaga igongona wagwa indo nguane twerirwo twethe ngo icio twagä cia mä thandå ko iria ngå rå må no må thenya å cio nä guo ndathå mä irwo agongonie rä kuma Gatondo division agongoni niä tä nä ndamacarire gå tå mä rwo na ndigå kä magweta rä tondå ndä marä oho even today nä o mokire magä ka igongona na tå kä iriga kå rä a guothe gatirä må ndå wageraga haha å guo no nä marä twagå rä te mbåri ici ciagå rä o nä athuri na gå kå ona gå kå gwakwa nä kuo kwarugä irwo rä u twathire kå rä ra na gå kå na gå kå gwakwa kä anda na rä o twatiga mbåri ä no nä yareka atä moci ya watu wakirora iguru metagwo ke moci ndå ikorete ndogo yarora iguru yakigerire kå rä iguru tondå rä u må ti å rakä ningä må nene må no ici ingä itaneka guo gwagä tuä kä re nä retä kekeka nä Ngai tå gä tiga nyama icio ciothe nä ciaheo rä u nä guo ndagä cokire tå kä rwo nä gwä thamba nä gwä thamba nä gå kå ragå ire thutha tondå rakä hå rire harä na ici rä u irakä gå ire thutha koguo atirä igongona rä ngä tå rekä atumia nä marutaga magongona megiä ndona ndirä ndona koguo gå tirä mutumia ngiuga nä ona igongona rä a mbere rä rä a må gumo nä gå kå ndirä ndathi rä ngä hihi we kurerwo riu uria ureretwo ri ni warereirwo na njira iyo ya magongona ma Mugikuyu kana we warereirwo kanitha-ini ndarereirwo kanitha-ini no kå ringana na å rä a njå ä no ningä makorereire ona abe yarä priest abe aingä må no ngä athå ngå makoragwo kå mahå tondå nä kuo ndagä thomagä ra nä managä å ka gå kå gwakwa twanagä cira maganjä ra må tä ona kwao nä kå rä nä tä tene na ndä gwätagio yakä gongona nginya athångå Father Cunningham O'Brien rĩothe ona abe aya Agĩkũyũ ndamoria no manjĩra må tä ta å cio ndå no må gä kå nä magä koretwo rwa må gumo ndå interviewagwo naguo tondå nä wakä nona abe a Catholic nä marutaga kĩama ona magongona mangĩ no makĩrutaga na nginya rũracio no magongona of course maũndũ maingĩ we mwĩroreri ta rĩu ona ndirakĩona akorwo kwĩ ũndũ ũremete kĩ mũciĩ maroka makũra tũcoke na mũciĩ o ta ũrĩa ũngĩthondekwo wĩrwo atĩrĩrĩ coka na mũciĩ ũgetuĩria githĩ tiguo ndagĩtarĩ githĩ to makwĩre ũguo makona mũrimũ ndũroneka rĩu ona ndĩrona kanitha-inĩ witũ tũkũratũra athiĩ ũguo makona na mekĩra magongona harĩa
Angĩkorwo angĩona mama guo nĩmaketanĩrie rĩ no kwĩrwo ũthiĩ ũkahingie namo maũndũ marĩa matekĩte matarĩ macio kwĩ maũndũ ta macio na macio nĩ ndĩratendi kũingĩ marekĩka. Mũrore ndiũĩ nĩkĩ wathoma harĩ ũhoro ũyũ. Niĩ rĩrĩa ndĩraigua ũhoro wa magongona ngaigua ũhoro wa mũtĩ ta ũyũ nĩ njiguaga nginya heho yaingĩra mwĩrĩ tondũ wacoka waigua maũndũ marĩa manahanĩkĩra ona ngugĩte ndikũhutia no ũhutie kĩrĩa ngothi ĩno ici cianaigĩrwo nĩ andũ aingĩ kwenda kũgũra cianaigĩrwo na harĩa andũ kũiguĩte nĩ anene magoka kũigĩrwo tũmatware macani-inĩ na marauga matigakĩgwetwo makaigua nĩ waũngai-rĩ magatigana na ĩyo anene moka kũria nĩ mũramera sawa nĩ mũgũkĩoya ona rĩu ũngĩenda gũkua ngũ ici ciothe rĩ nĩtondũ kana nĩ ta rori igĩrĩ kana ithatũ no igĩrĩ na gũtirĩ ũngĩihutia. Koguo rĩu nĩ ta kuga cigũikara haha cibuthĩre haha taguo ndĩrona mwĩrĩ ndirakĩmenya hihi kana wakĩigua ũhoro wĩgiĩ mũgumo harĩ ũngĩ ũranjĩra andigĩre mbia ndĩramwĩra atĩrĩrĩ niĩ tĩ nĩ ũgũtigĩra caria ũrĩa ũgũtigĩra kana ũkue itirĩ na mwena no nĩ that itirĩ na mwena we kuua angĩkorwo nĩ ũkũhota no nĩ mũndũ ũtoĩ rĩu nĩ mũmwĩraga ũmenye mũtĩ ũyũ nĩ wa rĩu arĩa maroka mekũria no ũgĩtũngĩria ũhoro wa mũgumo ũyũ ha kambĩ mekuonereria ũgwakwa na nĩ ngamwĩra ndũrĩ na ũrĩa gwakĩhanaga na ici ngũitirĩra mwene no mwendi gũkũ gũtirĩ ũkuaga mwenda gũkua mũkue we hihi tarĩngĩ andũ a itũra kũringana na maũndũ marĩa manahanĩka gũkũ itũra-inĩ rĩ hihi he tarĩngĩ andũ athuri arĩa mokaga tarĩngĩ makaruta andũ ũhoro wa mũtĩ ta ũyũ nĩgetha mũndũ akĩhĩtũka ũguo ndakaũhutie. Gũtirĩ mũndũ ũka ndinanyita kĩrĩa andũ a itũra turuge athuri arĩa a tene tarĩngĩ hihi nĩ maikaraga ũguo mageta andũ a itũra mamarute ũhoro wa mũtĩ ũyũ. Aca no tũkĩrĩ rĩu na kũrĩa mbũri-inĩ cia athuri tũmũndũ tũtũ nĩ tũĩkaga atĩ nĩ tũkĩaragĩrio na kũu mbũri-inĩ no ti gũkũ barabara. Nĩ wakĩiguĩra mwĩroreri mũtĩ ũcio wĩ hau ũrarĩ mũnene mũno ndagĩkinyĩtio kũu na kũrĩa nĩ gwĩthambia ũrethamba nĩguo kũratuĩka gwĩthamba rĩu gũthiĩ kwĩerũhia ndĩrona kahũa nĩ gaceagwo nĩgetha gakĩma no rĩu ndũngĩkĩambata atĩ ũgateme nĩgetha wĩthambie nĩguo wĩthamba arĩa na gũkũ mũtitũ-inĩ nĩ matwĩraga nĩ gwĩthambia nginya agongoni agongoni ndio kana ngwĩciria nĩ mathiaga gũthoma kĩũndũ tondũ rĩu maroka na mbaimbu agongoni magakuonia ũrĩa gũthiaga kuma tene gũthiaga nĩgetha magakinyĩra mũtĩ ta ũyũ. Koguo mũtĩ ũyũ tarĩngĩ he hĩndĩ ũgakinya rĩu ũthire biũ ũngĩgĩthira biũ rĩ andũ matigakĩmenya kana nĩ gwĩka atĩ kana nĩ ũngĩgũkĩa handũ kana na hihi kũringana na tarĩngĩ kana nĩ ũrĩ waigua mũtĩ ũyũ ũngĩthira rĩu tuge nĩ wathira biũ nĩ wamenya wathira he mĩri ĩbuthagĩra thĩinĩ tarĩngĩ mũndũ angĩũka gwakĩrĩra hau tarĩngĩ na nĩ harĩ na mũtĩ ta ũcio no ma affect ta family mĩri na kũu na rĩu ĩyo mĩri ndigwĩciria nĩ problem tondũ no wakwa nĩ kwĩ mĩri ĩmeraga na gũkũ kahũa-inĩ na kũu kĩanda ngeciria umĩte wa no gũgĩtema rĩu nĩyo ndĩkĩrutĩirwo igongona rĩu nĩguo warĩ wa igongona haha nĩho harĩ ha igongona mwĩrĩ nĩ ũrakĩigua no nĩ ndagĩthoma ũmũthĩ atĩ kũringana na guka ũrĩa atwĩra ndarĩ ona mũgongoni mũhĩrĩga wa Sarah. Koguo nĩ ta kuga niĩ ndingĩruta igongona ndirĩ ndaigua hena andũ tarĩngĩ mahũranaga ndiũĩ kana we tondũ wĩ mũndũ wa kanitha heho handũ Paulo augire ndiũĩ kana nĩ a Filipi akĩmera atĩrĩrĩ na mũtumia ndabatiĩ kwaria kanitha-inĩ angĩkorwo he kĩũria gĩothe arabatara kũũria rĩ nĩ athiĩ orie mũrũme nyũmba. Hihi ũndũ ũcio wa tarĩngĩ atumia gũtuĩka tondũ nginya kanitha-inĩ nĩ kũruta magongona kũhoerwo no magongona hihi ũhoro ũcio we na ũgĩ waku ũngĩoya ũndũ ũcio atĩa? Kũruta igongona kwa mũtumia tondũ nĩ ngĩonaga kanitha wakwa ndũkĩrĩ
priest kana padre makiruta igongona tukoragwo turi cirikathi ithuothe agwo kireka ukingiona na karane makiri ona wo kanitha uria ngithoma ndirira kinya kana ugakora mutumia riu ena nginya kanitha wake ni urahunjia of course ni makiri kuo kuringana na Ugikuyu kana kuringana nawe ri na nginya Biblia na Ukristo hii ni haetikiritio kana ni kwagiriire ni ndikona hagiriire niki naona hari tuma ha Mugikuyu twaigua gutire kuoneka mugongoni muhiriga wa Sara Biblia ni iregete no nie ndikuga we mutikahure ha comment section ni no kiuria nguragia na kuringana na guka atwira kuringana nake mwenyewe ndakona ta ikwagire mutumia wothe ukorwa akiruta igongona kana ukorwa agitongoria thiini wa kanitha nawe agikorwo we make service no ti gutongoria tareo mareka igongona nawe agikorwo wina opinion different no twire hau comment section utwire hihi kuringana nawe ri mutumia ni abatie kuruta magongona mutumia ni kuruta magongona ni kuga mutungatiri waku ni wamenya niwe agukurutira magongona o mothe tarigi urabatara hihi ni abatairio twandikire hau comment section nyarari kana wina kiuria kingi ni ndigwiciria ndina kiuria kingi kuri guka ngwiciria macio twathoma twambe turikirie ingigakorwo na kingi ni ndamenya muci no guka ngoka tugie gikaro nake twaranirie nake na mwiroreri ngwenda unjire ni atia wathoma wigi mugumo utaroi kana ni ukwenda kumenya horo wi ungi wigi horo wigi mugumo tana ni atia uwi na tutiui no twandikire hau thini wa comment section niga tuthie na mbere tufundithanitio kana tuthomithanitio ngwira tuthia ngongo na ngongo gutigirira ati we ni wamenya maundu matiganite twakurehera ngano cia mwanya ta rugano ruru rwa muthi ni rugano rwa mwanya muno ni it's an educational story at least mundu hau ni ahota gukorwa akimenya Mugikuyu uhoro wa magongona na mugumo muno makiria na maundu maria makoragwo makihanika na tondu ni tugukioya namba ya guka ta ringi agongoni ni wamenya ni magiceraga remwe ni ugatwita riria magagicera nigetha tuke ta ringi matuhekirira na ithuĩ twakagia kamera nigetha we wi hau tugithoma onawe ugakorwo ugithoma wi hau muci nigetha ugakimenya uhoro wa rurire rwaku rwa Gikuyu gwiciria tukurikireria hau mweroreri na nie nguhoyaga na gitio angikorwo werorera video ino na nduri ra subscribe gakoya usubscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera nie Gitotimo Castro na tumana muruna wakwa ugwitwo Nyarari ya Murang'a nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana thank you okay asante